Asante. Nĩ hĩndĩ ya kũheana mbeca cia basarĩ kũrĩ arutwo a thukuru itiganĩte mwena wa Mathioya, kũrĩa aciari maroire kanya gaka gũthingata minista wa gĩthomo kũnyitia kamba kũrĩ arutani arĩa matumaga wendo na arutwo. Mũno mũno harĩ na gĩko kĩrarĩ Kenya kĩa mũirĩtu wa stand 6 aragũrĩrwo thwiti nĩ arimũ na mwarimũ mũnene aheo wĩra aerwo maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ areka. Nĩ ngũria Makoha ekĩre ũndũ ũcio hinya nĩguo ciana citũ cia airĩtu cithome. Aciari aya makiuga he bata thirikari ĩgacĩrithie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kuona nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni harĩ arutwo. Nĩ tũthiaga tũgĩcenjagĩrio curriculum na curriculum ĩyo ĩgatũhĩngĩca tondũ ithuĩ andũ a na gũkũ nja kana macinani tũtikoragwo na ũgĩ mũingĩ wa kũmenya maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na bũrũri. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ akiuga nĩ kũrabatarania arutani makĩria gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. TSC tũkwenda tuone budget yao ya TSC nĩ yongererwo nĩgetha shortfall ya arimũ ĩrĩa ĩho ĩhote gũthiĩ build it up. Arutwo makĩria ma 5,000 nĩ magunĩkĩte na mbeca icio cia basarĩ. Nĩ ihoya kuma kũrĩ aciari matiganĩte magĩikia kũrĩ minista mwerũ wa gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia mathomo harĩ maũndũ marĩa maugĩte nĩ makoretwo makĩmahinyĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Kĩriainĩ, Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.